wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarana ithuĩ o haria hothe uri umuthi twambiriria na ndereti twire ikoragwo ya kwambiriria kana ikoragwo ikirigia no muthi tugukorwo turugamirirwo ni kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited na twina MD wao gwitwo Fred Kahura uikorwo na kiuria kwi mundu gwitwo Kahura na Kahura ni ekungunyiria njira ati umuthi mena maundu maingi muno mega kwa mundu urenda kwigithia kuria mwena wa Malindi na kundu gwitwo Matu ikorwo na kiuria kana wonia gukuhe namba yao ya thimu iria guikara ukihuraga tondu ni kuoyo hindi no turaria ndereti ya muthenya umuthi turugamirirwo ni kambuni ya Golden Dream na ndakwira twina MD wetwo Kahura ko hanati. Good morning. Good morning. Yes. Nice to see you my brother. Me too. Ndacokia ngatho ndo kinya mucio wo tugino tana. Yes. Ngaucokere ngatho Njoroge wa Githinji na ngacokeria Royal Media ngatho ni undu wa uri twaranite thabari ino ririkana twambanire thabari ino hindi iria gutari na mwerekera wa ukumenya gugathia atia ando akore hinde ya covid ndarikana no turagatha ngai tondu tumite gikiro kimwe nginya kiria kingi maya mothe tuhotithitio ni ngai na tugacokeria ngai ngatho nyambe ngeithie mwiroreri ora hamwe na mwigithia wothe wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited otogwo Njoroge wa Githinji akorwa kwira titagwo Fred Kahura ni murugamiri munene kana director wa kambuni ino na tugakorwo mwena wa Ruiro BD House gorofa ya gatatu na ithue tutikorwo no ndungi tiga gukorwo tukiendia ngundu na gutigira ati to kwendia tu nugukwenderia na gutigira no wakorwo ukigwatira kiria gitumaga ukorwo ukigura mugunda. Number 2 tugakorwo iyo ni nyote mwe undu wa kerero tukorwo tugika kana tutigagirira ni ati wagura na ithue title deed is a must. Orukore kwa Golden Dream tugatire title deed it is our DNA. Ate ona toge thino amikiha itu yothe tugika ati kore kwa waigira kore kwa Golden Dream title deed niyo DNA itu kunyitogani etekera gutora na ithu thino ndai keici nini muno na nigetha ukorwo gitaukwo muno makeri gitumi kire kingituma ukorwo kigithia na kambuni ya Golden Dream toro Njoroge wa Githinji kambuni ne nyingi muno no muthi ni ngumahe undu wa mwanya na gitumi kiiganu kire kingituma mundu wi hari ari etikire guka na kwambaniri thabari na ithu tondu umuthi ndina kaundu ka mwanya koguo ugira kwaranira na ithuĩ aba ito ni huthu muno ni 0718004455 0718004455 na tondu andu matiganine kwandika na ihenya ri njokere o ringi ni 0718004455 na tukoragwo ngorofa ya gatatu BD House kore mwana wa Ruiro Town ne ndirikanaga mundu gwitwo Kahura wari mutangathi kogo we ni wikuhuthira ndaika ciaku wega na we mwaria wa kiama kiria kirugamagirira endia a migunda guku bururi-ini spokesperson. Yes. Kiama kino kiri okuo kiama kiu turi okuo na tuthiite o wega na niturathi na mbere tukiriukagia mwihoko na tukera atiriri andu uhoro wigie guoya no nginya nguthira uhoro wigie kuigithia. Number 2 maundu maria ndimeraga haha ri niona ndimeraga mathuthurie uguo no guo na ithu tureka niamu mundu wothe urenda gukorwo akigethini wa kiama kiu na ndimwirero haha mundu wothe wina kambuni no nginya maundu maku makome matheru ti mundu uragoire aracoka rathi ahingura kambuni ingi ucio tondu njiguite ati mundu kambuni ya ga kuruta wira kana yamenyeka ni tunyete andu ri o director acio magacenjia ritwa ucio ti witu na ucio nikio turiga ati no ngitumuthuthurie na tukori nginya thirikari ikorwo kihika macira maya nigetha ikorwo igithuthuria andu aya na makorwo hi magikio ngono nigetha makorwo magitigira ati mbeca reke nguru ndo Njoroge ha he mundu ukagira kiroko tene muno na heri kiroko tene muno he mundu wikio na ndere muoneroge wa mbeca na mundu uyu ri arenda gwetunyukithania na kindu gitagwo kia ririkana ndanakona kuri kindu gitagwo thina na kindu gitagwo kia na maundu mau ni utiganu muno utiganu wa thina no kia niki thina ri thina ni umagwo ukia ri ni meciria ukia ni atiriri guka wanyu gutire kindu atigire kwanyu gutire kuna karure mitu koguo ugaturaga na formula uko Nairobi utura winainaga ati nginya utura ugaga atiriri nie tondu utura na regrets utura na kwirira niki giatumire jitanio na family yangania niki giatumire jitanio na family ya Kahura na family ya Kahura ri mitugo no iria kana maundu no mare koguo guti undu cenjagia undu ucio wona wa kuingira meciria-ini ukana kai wa kunyita wana wa kunyita wega ri ugatura uri kioho-ini ucio ni gutwetagwo kia na ukia no nginya ucenjie meciriria yaku na mikire yaku ya maundu aiko gukawanyu gutikindu inukirie we no nginya nginukie kindu no thina ri thina eke ngure bwana Njoroge ri umuthi uyu ri no korwo for example kama shara gacereirwo
na ukorwo wina undu wa hikika kana undu wa hiki urenda gukorwo wanyitu ni gathina niko tuga wanyitu ni gathina fulani ka emergency kau niko getagwo gathina fulani gathina gaka ri no kahature na njira imwe one no uhurire murata waku gutu kahura number 2 no uthie bengi woe roni number 3 kwina njira nyingi muno cia kuhatura kuma kuri thina no ukorwo hihi we nduri wira no tukuga ndugutoro tari wira ko utari wira hindi yo ni githina ini fulani uragerera na rimwe Ngai ni agerageria andu thina ini nigetha riria makanengerwo kindu kiu makahota gukira mata na njira ri igwete reke ngwire karugano gakwa ne fane muno to ni nyumete kore hutateri wa kioro ndirana kaigwa nda hindi ya kureta na Jeff Kuria nange maka muno no twitirie hanini tondu mathaa mani maku niguo na ithuĩ kure tumite kana kure turereirwo ri ithuĩ ngura tutiri kindu umuthi utungithii gwaka andu itu ri guti kindu ona kimwe actually no twakire ni njake thi to ni munini brother yakwa ona akaiguru ri no angirie access ya kwambataga iguru tungihitania na no njukaniriro iria nyingi ciukaga ni undu wa kindu gitagwo tiri no riri thini wondu ucio ri hanike ngure kindu gitagwo poverty of rikana twari hindu ngi kindu gitagwo poverty of association umuthi gukora kindu gitagwo poverty of inheritance ni ndetikirie gutua mikwa ya kuga atiriri gukari na nguraga wega ni uwe koinange ni iriku ni uwe koinange cigana Nairobi no he na Nairobi ya kuthie Muranga ya Muranga ni iriku stage ya haria Muranga no na nyumba wi hau nyumba icutika cia Muranga gukari umwe ware makire no gutire kindu kingi guka ino kiritiga karugano kau gutire o guga gakire yake niwe ndio mwari makire ukari tayari tondu ari mwaki wa mahiga ri fundi ari fundi ri oka gutire akeganira rugano no na wakinya thitejio yako inange thitejio ni ithuĩ twakire ona Petro yatire tura Petro hau totale hau ya tene muno na ni ya miaka mingi muno hau ni ithuĩ twakire ngamuri guka thutha ucio ake imaginate no gutire kindu kingi guka inokirie tiga karurimi kau no menya fafa ni atatu kogu haria matigeirwo tinginyweka ruta kinjira atiriri ithuĩ gwitũ turi atano tondu tukina muiritu no menye thikũ ici turi wa kiwatho ona muiritu wanyu nagio kugairwo and that one is not disputable no cio ti undu hihi andu ni matwarnite magoti-ini makiuga hihi mwari wa nyina ucio he kindu gitagwo unduire na watho kiwatho ri muiritu ni agirwo kugairwo riu ri guka thutha wa ng'ano icio ri ithuĩ tugitua matua kana nie ngitua matua ndikahora makuyohora minyororo-ini iria guka atigire ya gutura ahea karugano riu umuthi karugano heanaga wira ati one wona wetikira kweheria kindu gigutwo poverty of inheritance thini wa meciria maku niguo twitaga ukia twambirie na ukia na thina wona weheria kindu gitagwo ukia thini waku no nginya riu ukorwo kota guthonga mbere niki tondu nie ndoka Nairobi ndari thina baba hi ino mehe ndari dread kandia kuriukia ndeto icio ri tondu tuli rugano rwaku tukiaria let me tell you ni Gomete street ni cia Nairobi wega makiria mwaka mugima na tete gwito gutire kindu no riri tondu ngukora ko horo kindu gitagwo thina Ngai ni agerageria mundu thina nigetha kamutua umuthi uyu ri hotaga kuramata indo cia andu aria matwihokaga ni undu wake umuthi uyu ri tu hotagate kana hotagate andu amakanji hokera bea ciao na nikio nguraga atiriri no rakumena to bari thabari no he undu mo ndakwa cwiri na program ya mbere ndukane ugo golden dream na wacokire ukijira ndwe hithaga nikio ukaga haha nikio njuka haha ndeiguira tukandu matenda nginya guka handu ta handa koneke kamenye mwene no ni undu ki tondu umenya fairo ciake ti theru hareke tuke wajira wina kundu hindi ngene twendirie kuria ayana na tukicoka tukendia precious muthirire twendie ku ono kutugucoka na tugicoka ri ndina ndumiri ya mwanya muno na nyambe njokeri oro ringi aigithie othe ngatho na haria othe twako tukurutira taitu cio reke ngwire bwana Njoroge andu a Nanyuki Furaha Gardens phase 3 marira nginya maithori na mundu ngera gwitikia nginya guka uranjiraga arakomete kinjabi ona thini wa TikTok yako jitaga Fred Kahura _ ndimwikirite hau uguo ni gukite maundu maingi muno riu TikTok ni ndirameigua Brenda ni atira akijira nyingire ingira tu ni tukwaria nake he guka ndirekirite hau guko cianjirie atiriri Kahura watwirire taitu mweri wena ati mweri wena ni wagutunengera taitu akinjira atiriri ai akidauti na ni arakomete thibitari reke ngwire muthenya ore ndari haha ri mweri 19 mweri muthiru ri guko cio ri akitumirwo message akiotetwo yaku ni raumire reke ngwire ahoneire hau niki tondu
nĩ kũrĩ thĩna ũcũngagĩrĩria mũndũ nginya gũkorwo function yake ya mwĩrĩ ndĩraruta. Nĩkĩ kĩngĩtũma hika, nĩkĩ kĩngĩthingĩrĩria? One, mũndũ wa gĩkĩro kĩa mĩaka makĩria 70 rĩ, kwĩhokeire mbeca ciaku rĩ, niĩ ũngĩrĩigithania ũcio nĩ guka harĩ niĩ ingĩmwĩta awa thĩinĩ wa ũgĩkũyũ witũ, kana tiguo ndio kuna mũkĩrĩ na thuri ingĩmwĩta awa. Awa rĩ, rĩrĩa tũikara nake thĩ hau rĩ, anjĩrire ndigũgũkararia no ndinagwĩtĩkia. Koguo thĩinĩ wa mĩtangĩko yake ndĩracokire kũmenya taitũ nĩ thĩna ũmwe ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ matũre marĩ cioho-inĩ nginya kũrwara. Atĩ ũyũ aiko ũranjĩra ndaraiguaga wega, rĩrĩa araiguire taitũ nĩ yauma no kũhona arahonire. And I'm telling you, tondũ nginya nĩmũkĩte mĩtambo-inĩ aranjĩrire kengwĩre ndaici ndathi gwĩcokanĩrĩria ndĩna thuri a kĩama gitũ ya PCMF gĩtagwo PSMF nĩ ya PCA nĩyo njama aranjĩra nĩ ngũmarehe tondũ we nĩwe mwanake wa mbere kuigua akiaria ũrĩa na kũmenya ũrĩa arauga nĩ atĩa, tondũ watũrĩ ihinda na hĩndĩ nĩ yakinyire na thaa ici ena tito yake nyũmba. Ndona we Wanjĩra taitũ nĩ mũheanaga, no nĩ mũheaga mũndũ mahinda ma gweterera mĩtaratara ya thirikari. Yes. Ndũngĩnjĩra atĩ to ndagũra mũgũnda ũmũthĩ ona wĩna taitũ atĩ nĩ ngũinũka na taitũ yakwa ũmũthĩ. Sure. No ikorwo ndĩrĩ transferred no ũkĩnengerie na rĩtwa rĩaku kana tiguo nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakorwo tũkĩrĩte rĩrĩ, andũ nĩ maiguire taitũ mũno na andũ nĩ merirwo, andũ nĩ mateng'eririe taitũ mũno. Nĩtũkarĩ kĩndũ gĩtagwo, tondũ andũ othe matangathaga ready title deed. What is a ready title deed? But that's a topic which is very wide. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wayo. Koguo rĩ, kũrĩ aya na rĩ, tondũ nĩkorwo wanjũria ũhoro waiguo kuo rĩ, Matu rĩ, Matu nĩ county kana Machakos ni county ĩmwe kũrĩte na njĩra nene mũno, na town ya kerĩ ĩrĩa nene after Machakos town nĩ Matu rĩ ĩkũ one wabe menya atĩ thaa ici kwĩna proposal thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩnayo tũkorwo tũkĩgĩa na mũciĩ mũnene wa Thĩka arĩ one of the arĩ city ya gatano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩka city na number 2 nĩ ũkorwo city ya mbere thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ gĩkĩ kĩa gatagatĩ kĩa Mount Kenya. So kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ haria rĩ, why Matu one nĩguo agĩe no kũyũria njũria atĩrĩrĩ, ndĩ haha Nairobi ndĩna mbeca ciakwa cigana ũna, nĩkĩ kĩngĩtũma njigithie Matu ndigathiĩ Rumuruti na ndigathiĩ Malindi? One, nyambe ndĩmũre atanamba gũthiĩ Matu rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩgithie na Golden Dream? Golden Dream twĩ maũndũ matatũ tu. One, ithuĩ mũndũ tũkorwo twĩhokete mũno nĩ Ngai, tondũ no tũmĩte reke ngwĩre ha ũti hinya wa mbeca ũtũmĩte ngoro ndĩ haha, ici nĩ tha cia Ngai. Ũti kwĩrutanĩria reke ngwĩre Njoroge nĩ kũrĩ kĩo gĩakwa na nĩ harĩ Ngai gatagatĩ na Ngai mũno. Number 2, ko ndamba gũkũhe rĩrĩ pillars cia kambuni ya Golden Dream. Number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo integrity and honesty. Atĩ ithuĩ ũrĩa tũuga nĩ njũkaga ngakwĩra twarĩire ũhoro wa taitũ cia kũna tũrendirie mũgũnda mũna taitũ nĩ cici, nĩ njũkaga na ũkanjĩra atĩrĩrĩ tũrarĩkiri kwendia matũhe kahinda ga gũ process taitũ na ciaima no ngacoka haha no guo ndanaiguo kiuga na nĩguo ndũraga haha na haha reke ngwĩre Bwana Njoroge kwanja nona mwaka ũyũ tũraũtindĩka tondũ ihinda rĩa wĩra nĩ rĩrĩ rĩrĩ rakena nginya aumĩri barabara nĩ makunde nĩ mekĩte atĩ koguo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩ ũcokete na thu koguo njambe njĩre mũigithia atĩrĩrĩ ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ especially nginya rĩu kũrauga nĩkĩ kĩngĩtũma wĩigithie na Golden Dream. Number 2 ndakorwo ũhoro wĩgiĩ pira nene nĩ Ngai. Number 2 ndakorwo wĩgiĩ honest na integrity. Na wa gatatũ nĩ atĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũrĩa tũuga nĩguo twĩkaga na ithuĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũkahota kwĩhanda nginya hau kana tũkahota kũrũgama nginya hau tũrũgamĩte. Andũ nĩ mehĩngĩca mũno no ithuĩ tũtiendagia, we don't takurira don't, we don't sell neither do we buy a succession land. Na thĩinĩ wa program na ndameci thĩinĩ wa YouTube yanyu twanarĩ horo wĩgiĩ mathĩna marĩa mũndũ ekoraga rĩrĩa agũra mũgũnda wa succession. Tondũ ũngĩgũra mũgũnda wa succession, mũgũnda wa succession nĩ kuuga atĩ mũgũnda ũrĩ ho no mwene mũgũnda ũcio ndekũrĩa breakfast ndekũrĩa ranji ona sapa mũtikamũtare koguo ndarĩ ho. Kabire process ĩrĩa yoga tondũ nĩ process ya igoti-inĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe nginya mwaka ũmwe na nuthu. We don't. Wa gatatũ we don't receive cash money tondũ andũ aingĩ mathĩna marĩa mekorete marĩ ho nĩ gũkorwo atĩ moire mbeca magĩcitwara ofici magĩtwarĩra mũndũ nake mũndũ ũcio akĩharũkwo tondũ nĩ kũrĩ andũ Njoroge ũmũthĩ ũyũ mbeca citangĩikara ngiri igana citangĩikara bengi cikio nĩ customer na akĩikare ofici
no nginya imwe ikare mwena ũmwe na nigetha mwena ũngĩ ũhota gũikarĩka na acio nĩo njigua Kamau akĩra mũthenya wa Sunday akĩmarĩria mũno no njigua akĩmehe mũkana andũ acio nĩmekora mena thĩna mũno kũrĩa nĩme ĩni arabu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa rĩrĩ mbeca cio na rĩ ciarahũraga roho wa ũkorwo atĩ ndingĩhota gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na mbeca cikare pe ugaga atĩ ndangĩkoma na ngiri ikome ĩni atĩ ndĩna ngiri ũguo ndĩ gĩcagi ndĩramĩona haha na nyone toro ndamba ũtingĩhoteka no nginya ũmwe mbe athire yes koguo ndamba ũkũhe itũmi ũkĩũria kĩrĩ wanjũria rĩ why matu ndamba ndakũhe atĩrĩrĩ there is an opening ũhoro wĩgiĩ Thika gũkorwo a city ya mbere na nĩgetha ngwĩre ũhoro wĩgiĩ why matu rĩ tamba oe namba ĩno 0718 00 44 55 0718 00 44 55 matu nĩkuo andũ othe thaa ici merekeire tondũ nĩkuo gũtigarĩre mĩgũnda affordable mũgũnda mũnene na mũgũnda ũkũhota kũgũra na ũkũhingĩria mabata maku mothe tondũ andũ magũraga mũgũnda na mabataro matano bata wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo saving bata wa kerĩ saving nĩ kũiga araiga ũkũrĩa ũkamũhe mbeca akĩwendia rĩrĩa akawendia yes ũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ ũkenda kũhingia ta ũrĩa thimo yugĩte 22 mũhari wa 13 either 1322 or 2213 atĩ the best a thing that you can leave to your children is inheritance ucio nĩ mũndũ ũrenda gũtigĩra njiaro ciake kĩndũ ũndũ wa gatatũ nĩ mũndũ ũrenda kũgũra athame hau hau ake hihi ake na athamirie family yake ucio nĩ mũndũ ũracaria wa ndandũku ũndũ wa kana nĩ mũndũ ũrenda kwĩyohorithania na kwao tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩanyu na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku kĩndũ kĩanyu ndũrĩ wĩyathi no kĩndũ gĩaku gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nakĩo ũmũthĩ ũrĩ ingĩkũra nengera ta iyo rĩ nĩ ũkamba kũnjũria ciũria nĩkĩ no ũmũthĩ ũyũ rĩ nona haha tũikarĩte thutha wa ndagĩka citanyihĩire 30 rĩ tũgũkorwo tũgĩũkĩra tondũ Kamau gũkorwo akĩingĩra na tũtingĩhota gũkararia tondũ kĩndũ gĩkĩ tigi ona mathaa ti maitũ haya ũndũ wa gatano ũtũmaga mũndũ aigithie ũndũ wa gatano nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩgũra na nĩgetha ũkorwo hihi wagũra handũ hau hagakũhe mbeca nĩ kũrĩ mũndũ saving nĩ cia maita merĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũsĩvaga nĩ ũndũ wa mĩaka ĩgoka nĩ kũrĩ mũndũ ũsĩvaga nĩ ũndũ wa interest nĩ ũndũ wa maũndũ ma haraka akaiga atĩrĩrĩ ndehe mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ koguo ndĩmere atĩrĩrĩ Matu is the best place to invest right now because only 45 minutes from Thika town ukaingira town ĩrĩa ya Kerry thĩinĩ wa Machakos County ĩgũtwo Matu na ũngĩthiĩ hau mbere rĩ ũngĩthoma mĩeri ĩrĩ kana mũtongoria wa bũrũri President Ruto rĩ rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ rĩ thibitarĩ ya mbere arahingũrire rĩ ĩ harĩa ũtanakinya Kanyonyo junction-inĩ ya Kitui hau ĩrĩa kũrĩa kwa jeshi kũrĩa matũrinagĩrwo thibitarĩ level 5 hospital ĩrĩa kũrĩa ũkĩhingũra koguo rĩ nĩyo thibitarĩ ya mbere yambire kũhingũra rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ so ukuga ati maendeleo mothe marorete mono riku koguo farafara ya Thika Garissa highway ri ihetwo 5.5 billion kwa ihinda riri ikorogitwo dual carriage now tell me agikorwo thiaga Matu na ndeka 45 ri nigikwo dual carriage tari horo wa ndeka 20 number 2 thĩinĩ wa barabara ĩyo rĩ taũni nene ya Kerry ya Machakos County nĩkĩ nĩ Matu na kuga taũni nene kuga motungata mothe marĩ kũndũ kũrĩa mabengi mothe marĩ kũndũ kũrĩa so we wina gĩtũmi nĩkĩ the price ĩrĩa tũramendire nĩ ĩrĩkũ 280,000 inclusive of title deed koguo ndarĩha magana ma merĩ ma 80 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkanjĩtia no gabica tũbica tũigana tũbica tũna gĩbandĩ gĩaku na pini na ithuĩ tigwĩtagia pini ya KRA tũgũthuthurie kana nĩ wĩka mathabu it is a necessity ĩrĩa tũmĩkaga thĩinĩ wa processing of title deed ũngĩkaigua wagũra mũgũnda ndũnetio document icio ũmenye we rĩu mbeca ciaku nĩ ciambia kũrĩo tondũ nĩ kũrĩ kũra ndaigua mũkĩaria ũhoro wa KEMSA nĩ cirorire no ndĩ ndaigua handũ kĩara mbeca tũrokaga kĩroko tũgacicaria kũu nĩ kũrĩo koguo ti kũra mbeca itiũraga kũu atĩrĩrĩ ona no tũkĩroke haha njoroge tũngĩramemerekeria mwako mũthini wa kĩara harĩa citeagwo koguo ũngĩkaigua ndũnetio tũndũ tũu rĩ ũkorwo ũkĩmenya mbeca ciaku nĩ ciambia kũrĩo koguo rĩ ndĩmere atĩrĩrĩ 280 rĩ tũtigwĩtagia mbeca ingĩ atĩ ya sijui ya agreement atĩ anga ya kuona director anga ya kuona wakiri anga ya kuona 280,000 it is inclusive and no any other hidden charges. Haya wajira hena thibitarĩ ĩyo nĩ amenity imwe nene nĩ amenity iko ingĩ cingĩtũma nyende kũgũra mũgũnda ũcio wa Matu wa 280,000 neighbors mai thitima na ithuĩ tia toguo twenjete mai thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ
we already twenjete mai thini wa mugunda-ini uriku so Matu Ayana Gardens tukamendiri 200 maite 0718 00 44 55 0718 00 44 55 nyenda kwario gundi marorete nigetha riri no amenya mundu ino cuke wambagia mothio ni akihitha haya he kindu kingi ndirona andu makiuria access kuma gwĩ bara taru barabara wa njĩra ya gũthi Kanyonyo harĩa mũgũnda ũyũ rĩrĩ ũrigane ũkuhanĩrĩte na bara na andũ nĩ mathimaga thikũ icio menya nĩ mathia ona ngo mathi na matatũ kana mathi na ngari kana na nduthi no nagekĩra kilomita nĩ haigana atĩa ona to kilomita reke ngĩro ndũ mũjoroge andũ mohegire andũ maroga nginya na fiti mũgũnda ũrameri 50 by 100 reke tũthime ni we ti kwenda ni uri andu makungirio wara tondu mundu aragura mugunda agithie gwaka ri akora ati ende 50 by 100 on 40 by 80 uria fundi acora kana uria architect ya gucorera igakorwo ndiratwara na architect ndagikuhenia tondu ka ground ya kwira he taito agaka gathima kwira nyumba iyo renda twake ri ndingigira andu maroka nginya na fiti koguo ri kuma ona ndugukinya na kuu twaria horo ye Kanyonyo aca no athie kunene o ha kivadini ri junction ri ondu kai gutonya korenda guthie macinga o hau tonyera hau kilomita 3.5 nginya kilomita 4 mugunda ucio ugakinya mugunda-ini hetagwo Gathangathini na handu hena cukuru mugunda ucio rigicio ni neighbors na kwa ihinda riri ni undu aria materiga mugunda ucio ni murime andu magurite na makarima kogo ucio wi Matu na kwina neighbors wajira kwina neighbors atiriri nona mwana waku orio na mwana waku omotho acio ni neighbors ungikana thie ukora gutire neighbors umenye ti kuo haya kogo kuu ni kundu gugwitwo Ayana Gardens Matu 280 cash 260,000 no nikora mundu urayuria tiriri na ni 280 ningire kidogo okay urihe deposit ya ngiri 100 icio ngire na miri 6 twetikiro urihe ko hinda ya miri 6 no nikora mundu ha njoroge no kora muguri wa cash ni ngiri 260 icio ngire ikie kwa hinda cash 260,000 na ndacokera oringi gutire ciringi onge onemu ukongerera kana uruta ka tugagwitia kwi mundu wikaga oguo taru akoro kindu kiria nakio ni kinini mundu taru deposit muretia ki ngiri 100 akoro ena 30 yes na wanjirire Kahura aiko gwe kindu mundu agirie kumenya undu ri utari urajia niguo murito ndina 30 na ndona 30 ici ndaciga ri atiga kinya igana nigetha ndehe deposit ri cigakinya gwika atia ta wathoma meciria makwa mundu ucio niwe nguka uhoro wa nikio ria ndona haha ni mundu wa ndumira ingikona na ciringi 30 ri na muraiga igana ri na ici 30 ndiramenya igana ndirethukia kuringana na maundu mathi makiongereka ni nguhuthira no njikitie 30 ni ngucaria 20 ningi next month oguo nginya ikinye 280 yes muruta ne be thimu no nigetha tutho tucire 0718 00 44 55 ndimuri atiriri turenda kwambanire thabari nawe uroka ukahingura na eno ti saving eno ti sako nyambe de mathereri eno ti sako eno ni hari urihota gwikia ciringi yaku ciringi uria mukagera thiti na ciringi utari na guoya tukambanire na thabari wina ngiri 30 koguo na no uhote kuonaga ngiri imwe o muthenya kana 500 kana 200 o muthenya tugakuhe hari urikagia mbeca ciaku na turikuheaga rithiti o muthenya uri uraikia wenda wikire wenda monthly it is now wenda o muthenya when ukwenda wikia 200 ciringi 200 wikia ciringi 500 tukambaniri na thabari tondu uhoro wigie kuiga ni kuri karohoke hokamenyaga atiriri ni wigite 30 ngiri 30 haro mwana ni ayuhire kahoro thuma kuma tondu andu ingi haha especially aciari mane Nairobi ri tuko mako matigite ciana kure gicagi na ni kuri formula cio ciuka cigua ni kuri indo cimenyaga ni bia ni ikiruhanu ho na ni ciuka na karoho fulani kakamenya atiriri ngani igite cigana ona handu ogo ndemere atiriri uroko kaiga ngiri ciaku 30 na ti kwi Kahura we don't collect cash neither do you pay me ni ndiro mugorogwa meri wa mbeca ciaku ukoya mbeca iria nduri ha Kahura uri ha account ya Golden Dream twako account hau ni ho rikagia wona wakinya threshold ya kuhota kugura mugunda ri project ile twena ko hinda riu tugagwitira nitoiguithania kuringana no gukorwo Ayana tuguka phase 2 akorwo ndakinyia 200 makwa ma kindu no ukanyenderia na thogora ucio kai ko ciongererekete asa we would no interest that dia kuongera ati nundu wakina ithe we ndoikia we haria tuge for example next project tukahigura project ya 250 na we 250 hau no to wagwitira
kana we ngiri magana mena no na atiri hire merita ndatu no ndekie kuriha mugondo riku no ndekie kuriha ngiri 50 na ihinda riu koguo ri abaneri thabari tiga guaya ni twakunyita ugeni ni koguo ri ndumiriri njega kuri mundu wi hau wiciragia kana wihiraga ndangihota na mundu wenda kuyohora kiho giki ya kwenda gukorwo kenda kwigira handu hake ndimwira ati you are welcome 0718 00 44 55 kuma hau ri tutiguthuke kuria marereni ndathomaga rugano rwa Shakahola ndegwa mundu ucio wa Shakahola aingatirwo kuria marereni akirwo guku ndugurehe maundu maya ututige marereni twina thayo na marereni kwa mukoragwo ngwira niki riu njuria niki njuria reke gwathire reke ngoro utiganu wa kuria turendia na kugutwo Shakahola 1 ithuĩ kuria turendia ri ni ibasa thea koguo mitugo yo ndingikira hau tondu uigua mugundo ucio wiko ndronire haha ugika area view mwena kama umuthenya waira ona no bagira ureka na satellite na satellite na ukona ni area view ni uronire nyumba ya mundu acha ni uronire hau he mundu ikaraga gutire tiga kureka na kurekana gatiriri na ndirigwo kiuga atiri andu korwo maranyite migwate magatwaragwo guo ta ngondu urai sokai na mutire thimu mitugo yo ndingikirwo marereni tondu kwina andu nao teke ngwe hondo urwari githa matu no karingana na kore Malindi 1 marereni ri thini wa farafara ya Matu Marereni Lamu highway it is the first biggest town kuma thini wa farafara ni yo atiretwo Marereni Matu Malindi Marereni Lamu highway ndekera Marereni ni undu waki no tore juga Thika Matu Garissa highway nigetha mundu ataukwo ati Marereni ri ni ndagika 25 kuma Malindi town number 2 uhatoka iganda cia cumbi Ken Salt Crystalline na utana kinya Malindi Salt kiganda kire gikoragwo center-ini ya Marereni ri guoko gwaku kwa mothori kuria speaker wa ihinda riri wa Senate ogwetwo Amason Kingi former governor wa Kilifi County kuria aumite ri na brother yake bado ndaigwa no MP ku no rare he's now the former MP na farafara area governor augi no nginya ikirora mire na farafara area investors tao nona twari horo igie muthaki uyu wa mufira uyu wale wa Barcelona muthaki wa Barcelona Samuel Eto'o Abbas ni haria ndaturehetwo mthini wa memerekio ko tuyutira tukumugathiriria niyo kirehe kimithie giki no ndakuhe umwe wa investors aria me kundu ku na towe thirikari yothe rorete maitho hau ni undu kire no igwa farafara yo inukitie au speaker wa ihinda riri na kuria twikire ni gwikirwo rami na ihinda riega ria kugura mugunda ni riri tugathire na ni mbea cigana uraruta tuga Malindi Malindi tugathire Friday no okay na urare ha 35,000 urabuku na 35,000 wabe ukinye ground uhakikisha hena bacon tondu migunda itu yothe toba gwika kindu gitagwo service yothe tutiikagira bacon ati tondu ugoka Friday twikire umuthi no umuthi dikire studio koguo gutire mundu gutire function irathi na mbere kuria niwe twetereire 0718 00 44 55 undu wa mwanya thini wa mugunda-ini uria uri na mai kuri mundu njoroge tondu mugunda uria ni munene muno na mundu ucio tukwanira muno mwaka uyu ni munene muno by the urakinyia ki ngirigana ria 20 iyo ni 50 by 100 riu ri tondu mundu ri gukoro tondu no anyita no ajira fara no nire kirora mina ndramya mundu ucio gwirire fara iyo haya rami ino yekirwo ri ukuma 120 riu ndira mategere tanekirwo tondu kau no gacira kangi tugacoko haha na ni makauga atiri ni ndagurire itanekirwo rami no ni farafara atiriri no ni kuri ndumeragwo farafara na farafara ni kuri meragwo handu he fara iyo ndungikwama to because it is maintained by H Young adore makona kware hare mbere koguo mundu renda gwaka hau na ndakura atiriri kuri mundu withini wa mugunda ucio ugurite na ithu uraka price is only 120,000 inclusive of title deed and only 50 by 100 okay. No kuri muguri wa 100 by 100 uhoro mwega ni atiriri instead taruta tainda ni 50 by 100 igiro jane bia 100 by 100 ni quarter ni bia cigana 240 bas kuri muguri wa quarter ri ni 200 go save ciringi 40 igegora turi tunyitanite yes na niguona turi tunyitanite etia mafu 0718 00 44 55 kuri muguri wa quarter turamwira atiriri ati we urahonokia 40,000 no amenya 40,000 ono ngigitwira uwe quarter wikare kure na family yaku ona ndungini na thiku icio
Andia kiona mundu angenda kawira ka broker oke anyitanie customer igire ni agura gake ndaja kuona mweke wa bia koguo kune 120 ndo no wehera githurano inde riu biashara ini koguo ngirigana na 20 agikogo gura 50 by 100 na ngirima na meri ma 40 ngirima na meri ginyita igonyithania twiri yes Kahura kwa ndu gimatenda kuga haria makoragwo waria mundu ofisi anyweha ukana mundu kire kiu ni arakiurira nyu mukoragwo Ruiru town ndani ikira baadhi aha Nairobi stage umere ndukahetuke Ruiru ndani ni orera kuingira wona wigira Ruiru ndani ri uria bidi house ri gorofa ya kau gorofa ya gatatu thino waigira bidi house gorofa ya gatatu ri ugacemania na kabuni ya Golden Dream na twikirite ifa house ito kejuria bidi house ri nino iri nino ifarafara ya guthige thunguri yes Utana kinya borithi exactly ni tondageri hindo wagweta bidi house dageri kuyuria atiriri Ruiru ndani bidi house iroka ha na no menya haria muico-ini kana haria uguo hau niho haria utiga roundabout ya poster ni poster no stoire ginya umuthi uyu ukoka kaingira hau mita igana rimwe kuma haria roundabout-ini ri iyo bidi house guoko gwaku kwa urio kuringa na kuri umite matha maitu ni guthira marathira cokerere Ayana already atia Ayana Matu Ayana Gardens. No itanariki okay. Matu Ayana Gardens. Matu Ayana Gardens ne ngiri magana meri ma 80 inclusive of title deed. Haya. Precious. Jambe di site visit muthenya wa rucio. Mugunda uyu ni tutemete farafara. Mugunda uyu ni tuirigite. Mugunda uyu ni twikite maundu mothe mare magi no koroma gikwo. Urabatara gwika atia. Na site visit ino ni free. 0718 00 44 55 0718 00 44 55 site visit ni free muthenya wa rucio koguo tugathie 50 by 100 ukoro kione thino wa mugunda ucio na nitwenjeta ginya mai ithiwe kia mwisho Precious Malindi Precious Gardens no menye ithiwe tutanamba ku ni migunda tumnimaga migunda kuringana uria mugunda ucio no igwa Precious ri so ugigwa kindu Precious ri how do you expect kindu kiega thini wa mugunda ini uria ri tukena office hau office nene muno twakitha thini makwa ni gutunywo koguo ri Malindi Precious Gardens turedia girigana ria 20 inclusive of title deed tugathie muthenya wa Friday twike kindu gitagwo road trip nigetha ukorwo gitagwo kwatiriri omothe ri ingitua guthie ri ingigera ha nigetha wone atiriri gutire githaka ona kimwe tugatwikana gutire wero wa githaka tugatwikania ithuo tugaikuruka rami na ngwire tugathina rami ni undu wake farafara ya ino ya kuma port to port ire rahe port ya Tanzania all the way to Ethiopia ino ya Rapset project ire reima isi ihatukite Kilifi ikurukite already ni ukamiona na maitho maku kana ore twaragia kana uhoro wama tugathi muthenya wa Friday ura book na 35 na no ngwire atiriri uiko na 30 ri ona uthie 0718 00 44 55 na ndakura ate mugunda ucio utanakinya marere ndaika 25 kuma Malindi town ni wakorwo gitungana na mugunda wa Malindi Precious Garden ndimucokeri gatho ororingi na ndimure inyu muri afata muno na ni thengio muno ni undu wa gwitikira kuigithagia hamwe na ithui na ngawe mu atura murathimite mihuko yanyu na atura mutongorete ni undu wa gwitikira kuoyaga kanya kumenya hamwe na ithui na ndakura undu wa mwanya muno kuri we uria kwambire thabari hamwe na ithui ri abaneri na ithui aiko na 30 twakuhingurira na tisako baneri na ithuĩ thabarĩ harĩa mbeca ciaku nyota yaku ya kũigithia gakinyanĩra rĩ ugakorwo ũkĩigithia na tũgakorwo twĩkũnengera mũgũnda wĩna title 0718 00 44 55 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thank you muno. Hati kiru kingi guongerera maundu mothe no igwa no wagweterwo ni MD wa kambuni ya Golden Dreams reke jehere nigetha Kamau nake oke haha na megukorwo na mubunge wa kuria kundu itagwo Tetu ni kuria county ni ya Nyeri gwitwo wa Ndeto makiria maundu megie horo wa uteti no tongoretwo Njoroge wa Githinji. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven